tora kikuja hapa kwanza. Karibu sana. I love you. I love you. I love you. Thank you. Watu wa AIPC Royal Town Church, Bwana asifiwe. Haleluya. Huko nyuma Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Rũirũ, njĩtagwo Mwaũra, ndĩ mwana wanyu, gũtagĩra gũkũ Rũirũ Secondary. Ofisi yakwa ĩ haha, project yakwa imwe ĩ haha kona watatu zete hau Rũturo, yo ĩ hau imwe nĩ yakwa, ĩ haha Riverine nĩ hakwa, hau Junjo ũguo. Koguo harĩ handũ tũngĩikara thĩ na twarie igĩrĩ ithatũ. Mwathani agocwo. Mũndũ angĩcera mwana wa mũte mũkĩnjiarĩte no mũnde ndĩragĩũkire. Tero ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ Mwaũra. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ Mwaũra. No mwĩre Mwaũra nĩ arokire. Ta mwĩre rĩngĩ no korwo wĩ serious. Mwaũra nĩ arokire gũtwaũra mathĩna. Ndĩno mũcokere rĩngĩ. Mwaũra nĩ arokire gũtwaũra mathĩna. Rĩu rĩ, tondũ ndikwenda kwaria mũno rĩ, Bishop, our pastor, mwena wa kĩgongona, atongoria kanitha ũyũ. Wa mbere, niĩ ndindĩkĩ andũ a Idi mũnjĩkĩte. Tondũ ndathi na gũkũ ndekora Idi. Ona ngiuma haha ndathiĩ Idi. Rĩu kinya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, andũ a Idi nĩkĩ mwenda na Mwaũra? Nĩ maguta marĩa me gũkũ? Nĩ niĩ ndĩrarũmĩrĩra maguta? Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ mwana wa mũtungatĩri. My dad is a pastor. Koguo nĩ njũĩ wĩra ũrĩa atungatĩri na mwĩ kanitha-inĩ mũraruta. Ndikwenda kwaria mũno, no ngwenda kwamba gũ correct my brother. Nĩwe ndĩrenda kwaria nawe. Mheshimiwa Mara akĩrũgama senator. Ndaigua wauga atĩ thabarĩ irakĩrĩkĩrĩra atĩ Icaweri. Ndagũ correct kidogo atĩ thabarĩ ya Icaweri yarĩ ho, nĩtũthiĩte na nĩtũĩ harĩa yatũkinyĩrie. Niĩ ndagũgũtwara thabarĩ ĩngĩ, thabarĩ itũ ĩrathirĩra wa Mũnyoro. Ũguo karibu sana gũkũ gwitũ tũramũkĩra andũ othe. So Mheshimiwa Mara, karibu sana DCP, tondũ ĩyo nĩyo ngari ya rũrĩrĩ, ĩwe nĩwe gũtũtwara kũrĩa rĩu tũrenda. Tondũ nĩtũronire gĩthurano kĩu kĩrathirire, andũ a Kĩrĩma twathire tũtarĩ na ngari, twacuhagĩrĩra ngari ciene. Nĩ mũgũthiĩ na ngari ene rĩngĩ? Mwenda ngari yanyu? Ngari yanyu nĩ ya DCP? Na mwĩnama nĩ mwendete Rigiji na ngoro cianyu? Akorwo nĩ mwendete rĩ, nĩ ngũmonia tũgwĩka. Wa mbere, ndĩrarũgama Kiambu gavana na kĩama kĩa DCP, na ndĩrarũgama ndĩ gavana wanyu. Ũguo nĩ mwandĩkĩire ciana nyingĩ mũno, makĩria ma 7,000, over 7,000 ngari, ona marĩ 11,000. Nĩ kũ-reduce ma-reducĩte, nĩ ũrĩa biacara cihana, ũrĩa thirikari iratwarithia maũndũ, both thirikari nene na thirikari cia matũũra, cigatũma biacara cihorokere. Ũrarĩhĩrio ciringi 3,000, biacara yaku rĩu ũrĩhe 8,000. Mũndũ wa Kakamega akĩrĩhio 3,000, mũndũ wa Kiambu arĩhe 8,000. Mũndũ wa Mombatha akĩrĩhio ciringi 4,000, ũrĩhe 10,000. Karĩ njogu kĩũmbĩrĩre. Maũndũ matũrehera kũre, tũtikae kũingĩrĩrio rĩngĩ. Kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩ kũndũ gũkũ kwĩna iganda nyingĩ mũno cikoretwo cikuo mbere. But this time round nĩ tuonete iganda nyingĩ mũno cikĩgwa. Na niĩ ndirĩ ndĩrona kĩganda kĩerũ gĩkĩhingũrwo, no iganda iragwa. Na ciana citũ citũthomithĩtie, tondũ aciari nĩ tũthomithĩtie ciana. Gĩkeno kĩa mũciari wothe wĩ haha na mũndũ ũrathikĩrĩria kũrĩa matũũra-inĩ. Gĩkeno kĩa mũciari wothe wĩ haha nĩ wendia karia gaku, wendia nduka yaku, wendia serious, wendia wĩka ũrĩa wothe wĩkaga, na gĩthomo nĩ kĩrĩ goro mũno, mwana waku akona hakoroka. Nĩ makana nĩ maheni. Niĩ ndĩrenda tũrorere ciana gwakoroka, na njĩra ĩmwe ya kũrorera ciana citũ gwakoroka nĩgetha kinya aciari aitũ matige kũrwara, tondũ andũ nĩ arwaru. Marwarĩtio nĩ ciana kwaga mawĩra. Nĩ waya marademonstrate gũkũ barabara mareta Gen Z. Nĩ waya mena angĩ thutha wao metagwo Gen Alpha, marona aya me mbere witũ rĩ matirĩ wĩra. Rĩu ithuĩ no tũgũgĩthoma kweli? Rĩu mũciari mwana ũyũ agakua ngoro,
Mũciari akanyitwo nĩ pressure, atũrĩtio nĩ ndawa pressure na cukari. Tondũ wathomithia mwana na nĩ aga wĩra. Aciari mũthikĩrĩrie, nĩ wathomithia mwana nĩ aga wĩra. No mũndũ ũrũgama gĩtĩ kĩa gavana this time round nĩ njarĩtie na mũgathe Rigathĩ wa Gachagua, na Uhuru nĩ erĩgĩte kwaria mĩario na haha ũguo tũgĩthika mũhecimiwa wa tene augire gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana rĩ, rĩu nĩ gĩtige gũkorwo na mũteti, nĩ gĩkorwo na mũndũ wa kũmanĩnji mbia. Niĩ nĩ thomete mathabu, aciari aitũ mũgathomithia mũkanyitĩrĩra. Ngarĩkia University ya Nairobi ngathoma BCom accounting, gacoka gatuĩka certified public accountant of Kenya. Koguo mbia cia Kiambu niĩ nĩngũciramata ũrĩa kwagĩrĩire. Kiambu kwĩna makĩria ma bilioni 24 cineanagwo o mwaka. Mĩaka 5 ĩrĩkagĩrĩra na 120 billion. Bilioni 100 rĩa 20. Biũ cietha itũra rĩa kwanyu itirĩ kuo. Mbia ici rĩ cithiaga kũ? Ndĩra kũmwĩra kũrĩa mbia cianyu ithiaga na nĩrĩa gũcokereria ũtonga wa Kiambu. Aciari nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, tukahĩngĩcwo tukerwo maũndũ, no ndĩrenda ndĩmũrie kĩũria kĩmwe, tondũ haha nĩ Rũirũ rĩ, thutha wa haha Rũirũ hena kĩganda gĩtagwo Defki. Nĩ mũĩ Defki? Ndĩroria andũ a gũkũ Rũirũ, andũ a gũkũ nĩ mũĩ kĩganda gĩtagwo Defki na Maisha Mabati? Nĩ mũĩ kĩganda kĩu nĩ kĩrahingire? Nĩ mũĩ? Hena mũndũ ũĩ haha? Nĩ mũĩ production ya kĩganda kĩu nĩ kĩrathirire? Cuma iria irathondekerwo kũu na mabati mathondekerwo kũu matirathondeka. Andũ a maraumire gũkũ marathire Voi na Samburu. Thiĩ kuo ũngĩga confirm nĩ maheni rĩ, ũgakokire mũtungatĩri atĩrĩrĩ, na mwanake ũcio rĩ itatũhengerera ũhoro ũyũ wa ma. Thiĩ kuo wone kana production nĩ ĩrĩkũ. Kĩganda gĩkĩ kĩrandĩkĩte andũ makĩria ma 4,000. Thaa ici thiĩ ũingĩre kuo, no maũndũ manini marekirwo kũu ma maratathi kidogo kidogo, no tene kũrandĩkĩte andũ. Mũndũ ũrĩa ũrarutaga wĩra kũu thĩinĩ rĩ, no oroka mbucĩri-inĩ yaku akagũra kanyama tondũ ena kĩndũ mũhuko. Mũndũ ũrĩa ũrarutaga wĩra gũkũ rĩ, nĩwe ũgũka harĩa rĩ kwĩna tũkuo twaku agũre tondũ ena kĩndũ mũhuko. Mũndũ ũcio nĩwe ũgũka gũkũ kanitha-inĩ twĩna mwako ta ũyũ one gĩa kũruta. Na nĩkĩo Rũirũ nĩyo ĩna population ya nene mũno thĩinĩ wa Kiambu as a sub county. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna iganda ci haha na kĩganda gĩoka rĩ gĩtũmaga mũndũ oke haha next aka kanyũmba kamwe gũkona mũndũ wa gũikara. Ũgakora tũbucĩri tũkaingĩha, saruni ikaingĩha, inyuthi ikaingĩha tondũ kwĩna andũ a kũrutĩrwo wĩra ũcio. Rĩu iganda ta icio ciakua, mau nĩmo mathĩna ma bũrũri. Mwaka ũyũ tũrahĩtũkirie 4.8 trillion atĩ nĩcio cikũhũthĩkwo nĩ thirikari, na gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mbeca ici cikuonekana twarĩha magoti. Magoti mekuma kũ ũgĩkorwo andũ matikũruta biacara? Rĩu bũrũri no ũthirie ũkombe na ũthiĩ na mbere na gũkomba. No nĩgetha maũndũ maya mathire rĩ, no nginya biacara cingĩrutwo. No mwende tũrute biacara gũkũ Kiambu na tũthondeke factory citũ. That is the direction tũbatiĩ gũthondeka ta andũ a gũkũ. Niĩ agenda ĩrĩa ndĩnayo ya mbere over and above any other nĩ ũhoro wa kũrehe iganda twethe ciana ici citũ mawĩra. Na ciana ici tũciaga mawĩra is a time bomb. It's a time bomb. It's a time bomb. Ũcio mwana waku atarĩ wĩra ana nĩ mũthomithĩtie. Ciana ici mwana cia youth ici maikarĩte gũkũ matinda ũguo na thimũ. Mũndũ ũyũ areka wĩta mũciari wiguaga atĩa mwana waku atarĩ wĩra? No ũkene? Ndũgĩkena. Niĩ mũngĩnegere opportunity, niĩ ici ciana nĩngũciethera wa gwĩka. I'll go far and wide. Far and wide. Niĩ nĩngũrehe iganda gũkũ. Icio nicio cirĩtũteithia. Maũndũ maya ma thibitarĩ nĩ tũndũ tũnini mũno. Mũtumia tondũ nĩagĩthiĩ thibitarĩ akĩgĩa mwana rĩ, ũcoke ũkomithie atumia erĩ. Bishop Ndika nĩ wanyita. Atumia nĩ maheo gĩtĩo. Na niĩ njugaga rĩmwe tũtigaga ithako, kana rĩmwe tũbũrũri twĩna ithako. Mũtumia ekwo CS athiĩ thibitarĩ athĩnjwo nĩgetha aume mwana. Ũcoke mũkomie marĩ erĩ gĩtanda kĩmwe. Maũndũ ta macio tũtige ithako rĩa mĩtũrĩre ya andũ. In fact ona mũtumia ndabatiĩ kũrĩhio agĩthiĩ thibitarĩ. Abatiĩ kũrĩhwo. Nĩ mwaigua ndauga? Mũtumia ndabatiĩ kũrĩhio, abatiĩ gwĩkwo atĩa? Atumia no mwende kũrĩhwo? Aiyũte hau ti hega? Ĩni. Rĩu koguo kuuma ũmũthĩ arĩa maratũthikĩrĩria atumia rĩu nĩ mambie kũrĩhwo, mũndũ akĩgĩa mwana ũcoke ũmũtece. Ciana ici ciraciarwo mũndũ wa below 5 years, mwana ũcio ũramũrĩhia thibitarĩ ũmũrorie kũ?
mwana we below 5 years ndabati kuri ha thibitari kaburu yura ruta wira uiko kanaka remwire tu ni uyu no amyaka 20 mwana ni anyito ni urugari ukwamba gwetha bia cia kumutwara thibitari kana ukwamba kumukinya thibitari agodekwo tabetorere maisha maciana niguo oro wa thibitari ni tigo ithako naguo tu barabara tutu tuigo kutuingi tamakatwa batara bilioni thate oro cio thire na kundu guku ina 120 billion out of 30 billion ni jiga nugwa kamakiria ma 1000 kilometer 1000 kilometer ciarami 30 billion na guku ina 120 billion bia cia nyithia gako na ne gwenda moino ka muci muthi murore kindu kingi na muthikiririo muthikiririmbi gukorwo kiriririmbi kia FM muthi utuku kuma vinashara kinya thaa igiri ni ngwaria maundu maingi ku riu tondu matukire kanitha ni ngwaria maundu maingi na tondu ndathie handu hangi thaa ici no munjitikirie nie tute kanyamu kanithie tucemanie tuke twarie ringi no mwende uguo na ne nguthi gucera kwa Munyoro next week na tutindana na njiro yothe ndathie no nake mundu akiame haha nigetha ugika ni nginyirie ngeithi no mundu me ngeithi ame kundu mangeithi ndiraguo ko igoro uguo icio ne ciari gathi wa Gacagua isia family yakwa ndi muthuri mwanyu na ruiga teno ka jensi ka ni ndi muthuri ina ciana na ndiko kuhoya ngiricia mutumia wakwa na ciana no mundu me ngeithi ngeithi cia mutumia wakwa na ciana ciakwa acio ni nyandikite ciana cianyu makiria ma 7,000 ndathi kuria wiri no ndimageithie na ndimeka ntha wa idi twi hamwe bishofu ntha wa idi manjira atiriri matirigite kwiyona muno thirikari-ini no mende kwiyona thirikari-ini andu agoko no mende kwiyona thirikari-ini ara mekwenda kwiyona thirikari-ini gaitogwo koguo thank you very much asanteni sana ni ndigukuiga muno David. Otioke. Aya. Na nitwarekia. Gai, wathani akurathime muno. Muthuri uyu is my friend. Ruwagera muno. Munene ndwete tukamake. Wandike ciana ciao. Nĩngũgũ support niĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkuoya ciana citũ na nĩ ũgũtũteithia ũkuoya ciana citũ nĩ gũkuonia arabu atumia aya rĩ ũrĩa ciana ndĩtarũgama ũrĩa rĩ nĩ agatwara andũ seminar August atumia aya nĩo mathiaga seminar na we wĩ gavana nĩ aku rĩu mweri wa ĩnana ena thoko mweri 12 mweri wa mũgwanja na nĩtũkwenda atware atumia aingĩ mũno gũkũ na gũtirĩ ũngĩ mangĩrĩrĩra tiga gavana wao na injaga kuma ũguo rĩ egũtigwo akĩhũra kwa hivyo pereke ona wenda kũmahe bathi so charity nĩ twahoerwo mũtungatĩri bishop nĩ ahoya mũthenya wa gũthiĩ seminar tũmũ support hau nĩ hega yatumia kanitha gũkũ kũrĩa guothe mũgathiĩ kĩrĩa mũkarĩa bathire kamũkua mũrie John Mwaura hau nĩ hega thengio mũno moiga nĩ arĩ wamama wetu niko na fomu yenu media form atuhe na hea mwa mũro gũkũ kanitha ĩmwe igĩrĩ 100,000 Thank you. ¿Cómo una imagen vaya? Maura kwa bila kelele. Thank you muno. Ite towe kwa nakothi kwa hivi ni bia yana kido. Na nidi mwana maundu maiki. Ndio Maura oketu. Nitoka siasa. Tuko wa Munyoro. Guys press. Ndio Maura. Nitoka. Ngira ndwa yale. Aya Maura ni tuli na yuthi. Tuli na thuri ni macamanagia. Ino ambo waya ni parish ya dina rino. Na niko ithike kuonagia kwao. Na no nyende riria megwitwa handu marore Maura ndore mereirwo ona wenda handu kumeta uikare thi nao aya ni maria na makanywa tugecigirwo kanitha
koguo no mende tå rä kanyamu handå tå ikarä te thä ta kabå å guo tå ikare twarie no mwende arä mekwenda å guo nyonia iguoka å guo rä u inyuothe tå gå tå ikare thä tå cire cia Kiambu tå cire cia atumia tå cire cia ciana citå hau nä hega Ngai amå rathime